Niĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ mwathani nĩ akũigĩte thayũ, ona kĩrĩa kĩngenagia nĩ kũmenya nĩ akũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ, ona kuona mawĩra matiganĩte hĩndĩ ĩrĩa ũteithĩkaga na tabarĩra ĩno itũ ĩrĩa tũthomaga oro mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano. Nĩ ndĩrakwĩrĩte atĩ twĩna gĩathĩ gĩa gũtaũka rĩrĩa twathiĩ thibitarĩ twerwo ciugo tũtaranyita. Niĩ na niĩ ndĩ haha nĩ ũndũ waku. Marĩgĩtarĩ ngamahũnga, mathomithĩtio university, magoka nao magatũthathaũrĩra na ithuĩ tũgagũkundia oro haha radio-inĩ. Ũkamenya atĩ kĩrĩtwa kĩũrerirwo gĩkĩritũ gĩtigũgũtica rĩngĩ, nĩ tondũ twĩ haha nĩgetha tumenye ũguo. Na rĩu kiumia gĩkĩ tũtirakĩrora ũhoro wĩgiĩ marĩgĩtarĩ matiganĩte kana specialist kana ataramu arĩa tũtũmagwo kũrĩa tũkarigwo marigitaga kĩ, nĩo tũrenda tũtaũkĩrwo mekaga atĩa. Ndĩna mahita rĩngĩ ũrwarĩte mũrimũ wa cukari, ona kana ũrwarĩte ũhoro wĩgiĩ genetical issues kana maũndũ marĩa mahutĩtie mwĩrĩ waku, wanerwo atĩrĩrĩ thiĩ wone endocrinologist. Ũkarigwo mwathani ngwambĩrĩria naku, ũcio no ndagĩtarĩ Martin Kuria ndarĩ haha, ndũreke tũmenye endocrinologist no arutaga wĩra ũrĩkũ na nĩ mũtaramu wa kũrigita kĩ. Dr. Martin Kuria aruka wĩra. Nĩ thengiũ mũno Wambui, na tũcoke tũgeithie mũtũthikĩrĩria, na nĩ ihoya rĩakwa atĩ o ũrĩa tũrathiĩ tũkĩrutaga andũ aitũ nĩ marathiĩ magĩteithĩkaga gũtaũkĩrwo ũhoro wa mĩrimũ na gũtaũkĩrwo mũno makĩria ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũmũthĩ tũgũthiĩ na mbere na kwĩruta ũhoro wa ndagĩtarĩ a mĩthemba na mĩthemba arĩa tũkoragwo tũgĩkorana nao thĩinĩ wa thibitarĩ kũringana na mĩrimũ ĩrĩa tũkĩrĩ nayo. Na ũmũthĩ nĩ ngwenda tũikie maitho na tũkorwo tũgĩciria ũhoro wa ndagĩtarĩ wĩtagwo endocrinologist. Rĩu nĩ ndaigua nĩ rĩtwa rĩa gĩthũngũ na nĩ rita ritũ twarĩta endocrinologist. Ndagĩtarĩ ũyũ rĩ wĩtagwo endocrinologist nĩ ndagĩtarĩ ũkoragwo athomeire na agakorwo ena ũtaaramu na ũũgĩ ũhoro-inĩ ũkoniĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mathĩna ma hormones thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Nĩ gũkorwo tũririkane thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ nĩ kũrĩ indo twĩtaga ngaĩ kana glands, na ngaĩ ici imwe rĩ nĩ cirutaga chemicals twĩtaga hormones, na hormones nĩ cirutaga mawĩra maingĩ thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Ũngĩkorwo wĩna mũrimũ ũkonainie na indo icio twĩtaga hormones kana ngaĩ iria cikoragwo cikĩruta hormones, nĩkĩo mũndũ abataraga kuonwo nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo endocrinologist. Na arwaru arĩa mengĩbatara kuonwo nĩ endocrinologist nĩ arwaru arĩa mena mĩrimũ ta mũrimũ wa cukari, na mũno makĩria nĩ mahinda marĩa ũngĩkorwo ũgeretie kũrigitwo mũrimũ waku wa cukari na njĩra iria tũrigitaga andũ thibitarĩ-inĩ, no ũgakorwo ndũrarigitĩka wega, no ũbatare kuonwo nĩ ndagĩtarĩ ũyũ wĩtagwo endocrinologist. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ya ngaĩ ĩtagwo thyroid gland, ĩkoragwo ĩ haha thĩinĩ wa ngingo, especially andũ arĩa magĩaga mĩrimũ ta goita, na mĩrimũ ĩngĩ ĩtagwo hyperthyroidism na hyperthyroidism, acio nĩ magonwo nĩ ndagĩtarĩ ũyũ. Nĩ kũrĩ andũ arĩa mangĩkorwo mena thĩna wa infertility, wa kwaga kũgĩa mwana, either mũthuri kana mũtumia, no abatare kuonwo nĩ ndagĩtarĩ ũyũ wĩtagwo endocrinologist. Nĩ gũkorwo ũhoro wa kũhota kũgĩa mwana nĩ affectagwo mũno nĩ chemicals ici twĩtaga hormones thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ. Ona mwana no akorwo na mathĩna ma gũkũra, na ti mathĩna mothe ma gũkũra, no mathĩna mamwe ma mwana kũhota gũkũra kana kwaga gũkũra na njĩra yagĩrĩire rĩ, nĩ mabataraga mwana ũcio onwo nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo endocrinologist. Nĩ kũrĩ mathĩna mangĩ especially ma atumia ta mũrimũ wĩtagwo polycystic ovarian syndrome, mũrimũ wa ovaries, ona ũcio no ũbatare mũtumia ũyũ akorwo akĩonwo nĩ ndagĩtarĩ ũyũ tũreta endocrinologist. Kana hormonal imbalance, mũtumia angĩkorwo na mũrimũ wa hormonal imbalance, onake no abatare kuonwo nĩ ndagĩtarĩ ũyũ twĩtaga oncologist. Tũririkane atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ ũyũ rĩ either no akuone tondũ nĩ ũrerirwo nĩ ndagĩtarĩ ũngĩ atĩ mũrimũ waku nĩ ũgũbatara wonwo nĩ ndagĩtarĩ ũyũ twĩtaga oncologist, kana no gũkorwo atĩ mahinda marĩa wĩ thibitarĩ ũkomete, ndagĩtarĩ arĩa marakũrigita kũringana na mũrimũ waku no makorwo magĩta ndagĩtarĩ ũyũ twĩtaga endocrinologist nĩguo akorwo agĩkũrigita. Ndagĩtarĩ aya metagwo endocrinologist no mone thĩinĩ wa kliniki ciao kĩũmbe kana mathibitarĩ-inĩ marĩa wathiĩ ma county kana mathibitarĩ ma referral hospital no makore
kuo. No akigwa ati hindire kwero wone endocrinologist he maundu maria koragwo ehokeirwo na mwiri waku. Riu nawe itemi riaku ni kuga atiriri ni ndatumwo kuri ucio reke nyitanire nake tondu ena utaramu makiria tuhote kurigita murimu wakwa. Naguo wina ugima mwega wa mwiri ugakiririkanaga kwira Mwathani asanti. Ungikorwo hitaringi he undu ugienda guthoma wanathie thibitari ukerwo kiundu kiritukaga gugitaukira itikira kunjariria tutire kuraihu namba-ini ya SMS 22989 kana ungihota kunginyira page-ini cia Wambui wa Muturi ona kana cia Inooro FM ndiho ni tondu waku nigetha tuthomie uhoro uyu tutauke mere itu.